Matihingĩte mũrango. Matihingaga. Eh? Hau hau niho hega, hau niho ndĩraigua wega. Ucio ũguo ene hau. Hau haha niho hega we, hau hau gũkuonetio nĩ hau. Aca thonga na hakinũrwo thongithie hanini. Mũrata wakwa, twĩ gũkũ mwena wa Rumuruti, tũrehire andũ nĩgetha moke mone mburoti gũkũ mwena wa Rumuruti iria tũrendia 100 by 100 at only 100K. Yes, mburoti ya igana kwa igana nĩyo ĩtagwo quarter acre, ĩrendio 100,000 rĩu rĩmwe. Andũ macanũkĩte no kũhuria marahuria. Ĩĩ, nĩ wega twendie kĩndũ ũreyonera. Ah, kĩrĩa kĩngenia nĩ atĩ tĩri wa gũkũ nĩ mũnoru, kwĩna mĩgũnda mĩthaka, wenda gũkũria marenge, arĩa mendete mĩembe, arĩa mendete makorobia, arĩa mendete mĩtĩ ya matunda ma thakame ĩrakũra kũigana, nĩ mena tĩri mũthaka. Ah, gũkũ mwena wa Rumuruti ndona nĩ kwega tondũ nĩ kwĩna mĩgũnda mĩega ya ũrĩmi na ta harĩa ũguo hena maovacado, haha hena marenge na no hakuhĩ na bara haha ona ndũkũnina kilomita ĩmwe no hakuhĩ na bara. Kũndũ gũkũ nĩ kwangenia mũno, ũrakora kwĩna mĩrenge mĩnene ĩigana kũrema na nĩ kũndũ fertile, nĩ kũndũ gwĩtĩkĩrĩte ũrĩmi na makĩria mũgũnda ũyũ ndũrĩ haraihu na barabara. Na rekei ndĩmwĩre, Rumuruti taũni nĩ taũni ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩmwe kĩnene mũno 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 mũno. Na gũkũ ndĩrakwĩra ũgitĩri nĩ tosha, ndũkaigue wĩna wasiwasi, gũtiumagĩra ngũĩ. Nĩ tondũ ona mũndũ angĩhĩtia arute ngũĩ rĩ, ĩrĩ igoti haha, kana atĩa? Kumbe ndũkaigue wĩna wasiwasi, ũke kwĩnyitĩra mburoti yaku gũkũ rĩ, ũkorwo wĩiganĩire, kwĩna mathukuru, kwĩna thibitarĩ, kwĩna makanitha, kila kĩndũ ũngĩbatara. Reke ngwĩre mũrata wakwa, canũka, tũhũrĩre namba ĩno ĩ haha. Tũhũrĩre namba ĩno wĩgwatĩre mũgũnda waku. Mburoti maguta maguta. Yes. Ĩĩ nĩ atĩa Karo? Nĩ kwega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ gũtirĩ ũru. Ũrĩ oho? Ndĩhonie na ũru. Ĩĩ. Nĩ kĩrĩa ngwendaga kwaria nawe. Eh, niĩ. Ũgwĩkaga ũguo rĩ, ngĩhũra nguo harĩa. Mm. He kamwana gokire. Mm. Gokaga o mũthenya wauma ũguo wathiĩ wĩra gagacoka. Amba ũtige. Kamwana gokaga gũkũ ngiuma ũguo ga. Thaa ici thaa ici ici ke nyũmba. Atĩ? Nyũmba mũthenya. Nĩ ũkoĩ getagwo atĩa? Kamwana kangĩ karokire kena mĩeri ĩrĩ nyũmba ĩrĩa mũico igũrũ. Gagetagwo kũhunyũka. Kũhunyũka one. Kau kanini kanini ũ kanini ũ. Ũrenda kũnjĩra kũhunyũka ngiuma ũguo nake akaingĩra? Ona ti kuma ũguo akaingĩra thaa ici e nyũmba. Atĩ? He, Amba ũtige. thikĩrĩria. Ona nĩ ngũkĩte haha hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ wacio? Atĩrĩrĩ, manjĩrĩirie rĩ? Ma ũmũthĩ mambĩrĩirie ithaa ngima itheru. No tiga kuma rĩrĩa gokire haha o mũthenya o mũthenya. Ai, mũthee. Ĩka ũndũ, ĩka ũndũ. Ngai. Amba ũtige. Mwena nĩho hega. Mũndũ araigua wega ĩ haha. Ũrĩ o haha ithaa igima na mati ũguo matinda ũguo. Tũrage, ũraga. Ũguo nyina wa Purity onete mimi niko na kitambi siwezani akona arehaga tũmwana. Alileta kapentem kana bata hivi. Ithaa na bado. Tũgwĩka atĩrĩrĩ, we wĩite nyina wa Purity na niĩ nyite kũhunyũka. Tũmaite itakuwa funzo. Nĩ tũite. Matihingĩte mũrango. Matihingaga. Hau hau niho hega, hau niho ndĩraigua wega. Ucio ũguo ene hau. Hau haha niho hega we, hau hau gũkuonetio nĩ hau. Aca thonga na hakinũrwo thongithie hanini. Mweri ũyũ ĩno heho yathiĩ mĩeri ĩtatũ. Ũyũ mweri ndũtigagia tũthuri. Atĩrĩrĩ nyina wa Purity, mũrĩega? Tũrĩega? Oh. Ĩĩ. Karĩ mwaki mũrota? We ndũrona heho ĩno ũrĩa ĩthiĩte we June July ĩgatambĩrĩra nginya August. Twĩrona rĩu oka kũnjĩrĩra ndamwĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Handũ ha gĩkuĩ kũrĩa nĩ heho rĩ. Nĩguo. Tũgĩote kamwaki. Ndĩkĩhinyĩrĩrĩkĩire harĩ hakwa mũno. Nĩ heho ma ndona ũrĩa nitakwambatania nayo. Ĩĩ kũhunyũka. Atĩrĩrĩ, wanjĩra nĩkĩ mareka? We waigua kĩ? Aca, We waigua kĩ? wanjĩra nĩkĩ mareka? We ũkũgĩrĩte kĩ? No, aca, Nĩkĩ wĩ haha nja wanjĩra mena ũ? Ndakwĩra mena ũyũ. Na nĩkĩ ũnjĩre nĩkĩ mareka? Niĩ ndakwĩra ũthikĩrĩrie. Nĩkĩ andũ aya moya mũndũ ũyũ mũndũ ũyũ Nĩkĩ mũraicanĩra? Mũndũ ũyũ aingatwo mburoti ĩno. Tondũ Oba agũkaga gũthikĩrĩria. Nyamaza hiyo, nyamazisha hiyo mdomo. Andũ aya nĩ arĩa mathũkagia mĩciĩ yene. Ona andũ mũrakete, ona- Ndakwĩra ũkire we. Nyamaza. Athũkia mĩciĩ na kĩ? Rĩu rĩ, ithuĩ twĩ haha nja rĩ, aranjĩra ta thikĩrĩria andũ acio ũrĩa maragamba. We wathikĩrĩria nĩkĩ? Ndathikĩrĩria rĩu niĩ na ngũkĩte kũmũgera ngero. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Eh? Haco nĩkĩ Na gũtirĩ kũria nĩkĩ kĩraria kĩngĩ tondũ rĩrĩ, ũrĩa anjĩra ndirenda kwamba kũ imagine tondũ niĩ ũrĩa ndeciria. Tondũ kwĩrĩtwo Ta makarĩ mũhoi Ngai. Niĩ nĩ gũkũraga ingĩakũraga thaa ici ingĩoya banga na hũma ngũthece. Thaa ici ũkĩrĩ Ũgũthecere mocarĩ. kĩ ningĩ wa purity? Ũguo mũragamba niĩ ndikuga nĩ mwaki. Ekũnjĩrĩte nĩ maũndũ mangĩ mũreka. Nyũra inyuĩ mũkoragwo na maũndũ maingĩ. Mũkugaga nĩkĩ tũreka? Nakũra atĩrĩrĩ gatũtũ gaka. Eh? Uondoke hapa. No igua. Gũkũ Sawa. tũtigũkwenda. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũthũkagia mĩciĩ yanyu. Kwenda. Nĩathame Kabisa. angĩkorwo ĩgũkĩte kũheana ndeto itarĩ. Ah, pole sana. Atĩrĩrĩ. Kũhunyũka. Nĩ mwaki mũrota. Nĩ mwaki tũrota. Ĩĩ. Kuo nĩ kũhehu ĩ. Ũyũ mweri ti wa kwĩhoka. Rĩu niĩ ngũiguaga atĩrĩrĩ. One hau. Gatagatĩ. Kumbe nĩ mwaki ũyũ. Nĩ waigua nĩ wambĩrĩria? Eh? Nĩ mwaki. Ona we reke ngũthiathiĩrie gatagatĩ. Tandehera gatagatĩ. Eh? Atĩrĩrĩ. Ĩĩ brother. Ĩĩ ũrĩ oho. Niĩ ndĩ o kuo. Ĩĩ. Nĩ kũhinyĩrĩka ndahinyĩrĩkĩra harĩa hakwa. Nĩguo. Ĩĩ ndeciria Ĩĩ. njuke na Ha gatagatĩ hekwo makĩtie no ndakĩona nĩ mwaki ona nĩ ndaigua heheirwo ĩĩ ĩka ũguo ĩ thiĩ ũkagwatanie rugarĩ gwaku ĩĩ uma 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 thiĩ nĩ ngũnyitĩtwo nĩ kĩũndũ kĩũru ĩ ndiuma na ũru. ndahota kũhiũkĩrwo ĩ Wa purity nawe ndũgacoke kũheagwo ndeto gũkũ nja nayo ũgoka mũndũ ndakĩingĩraga akamba gũcema. Ũngĩrĩ Kenyatta mocarĩ Ndĩ mũkuo. wĩ mũku niĩ ũrĩa ngwĩrĩtwo atĩ mũreka haha andũ ta maka nĩ mekwenda rĩrĩ Kwĩrĩtwo atĩa we? Makamba gũtuĩria ũhoro Nĩguo ta ma- ũtana conclude. Ndũrona na mũciĩ wa ũrĩa ũrathũkanire nĩ tondũ wa kwĩragwo ndeto Ndeto agagĩkorwo. cia maheni na kũu ũguo. Na rĩu tondũ nĩ ũrathiũrũrũka ũguo ũtarakĩnjĩra kĩrĩa Ndikwenda kwĩrĩtwo. gũkwĩra ũrĩa ngwĩrĩtwo ĩ Ĩ. thiĩ ũndehere cai arĩ Ke ngũrehere ona wĩ thamoci. ĩĩ nĩ kũhehu Ke ngũrehere. Ndĩmenete. Mũthĩ ona njĩkĩrire karĩa kega. Ĩĩ. Ke ngũrehere cai. Ndĩmenete ma ya Ngai ui ilikuwa nafikiria ni packaging. Mũrata wakwa twĩ gũkũ mwena wa Rumuruti tũrehire andũ nĩgetha moke mone mburoti gũkũ mwena wa Rumuruti iria tũrendia 100 by 100 at only 100k. Yes, mburoti ya igana kwa igana nĩyo ĩtagwo quarter acre ĩrendio 100,000 rĩu rĩmwe. Andũ macanũkĩte no kũhuria marahuria. Ĩĩ nĩ wega twendie kĩndũ ũreyonera. Kĩrĩa kĩngenia nĩ atĩ tĩri wa gũkũ nĩ mũnoru, kwĩna mĩgũnda mĩthaka. Wenda gũkũria marenge, arĩa mendete mĩembe, arĩa mendete makorobia, arĩa mendete mĩtĩ ya matunda ma thakame ĩrakũra kũigana. Nĩ mena tĩri mũthaka. Gũkũ mwena wa Rumuruti ndona nĩ kwega tondũ nĩ kwĩna mĩgũnda mĩega ya ũrĩmi na ta harĩa ũguo hena avocado, haha hena marenge na no hakuhĩ na bara haha ona ndũkũrima kilomita ĩmwe no hakuhĩ na bara. Kũndũ gũkũ nĩ kwangenia mũno. Ũrakora kwĩna mĩrenge mĩnene igana kũrema na nĩ kũndũ fertile, nĩ kũndũ gwĩtĩkĩrĩte ũrĩmi na makĩria mũgũnda ũyũ ndũrĩ haraihu na barabara. Na rekei ndĩmwĩre Rumuruti taũni nĩ taũni ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩmwe kĩnene mũno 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 mũno. Na gũkũ ndĩrakwĩra ũgitĩri nĩ tosha, ndũkaigue wĩna wasiwasi gũtiumagĩra ngũĩ. Nĩ tondũ ona mũndũ angĩhĩtia arute ngũĩ rĩ, ĩrĩ igoti haha kana atĩa? Kumbe ndũkaigue wĩna wasiwasi ũke kwĩnyitĩra mburoti yaku gũkũ rĩ, ũkorwo wĩiganĩire, kwĩna mathukuru, kwĩna thibitarĩ, kwĩna makanitha, kila kĩndũ ũngĩbatara. Reke ngwĩre mũrata wakwa canũka tũhũrĩre namba ĩno ĩ haha tũhũrĩre namba ĩno wĩgwatĩre mũgũnda waku mburoti maguta maguta. Yes.